Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa mbeca. Ha twaragĩrĩirio ũngĩthiĩ na mbere ũkĩona mbeca cia kũruta mawĩra marĩa ũraruta. Ona ningĩ twakũhe motaro megeini na mbeca nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wakinyũkia makinya marĩa merekereire. Na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra na mbira cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra na njĩra ĩrĩa yerekereire. Ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩoya rũni, na ningĩ tũkorwo tũkĩrĩtwo maũndũ twĩ tũtatũ tũrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtheremithia thĩinĩ wa wonjoria waku. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya ngwenda ũkone kanya gaka ũgeithie mwĩroreri mwĩre rĩtwa rĩaku ona ningĩ akĩmenya kũrĩa ũrutaga wĩra. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Gĩtaũ. Ndutaga wĩra kũndũ gwĩtwo Stima Sacco. Twĩ haha Nairobi handũ twĩta Ngara, na wĩra ũrĩa ndĩmarutagĩra nĩ atĩ ndũgamĩrĩire wabici ya mbeca na mathabu. Gwĩciria mũndũ ũrĩa twakorwo tũkĩgĩa nake nĩ ũrĩa mwega ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mbeca nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Kwĩ mũndũ watũngana na inyuĩ rita rĩa mbere, hihi ũngĩmwĩra mwambĩrĩirie atĩa na hihi meciria manyu marĩ marĩkũ? Thothaitĩ ĩno ya Stima Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1974 na gĩthũngũ nĩ 1974, na ihinda rĩu ũngĩrora history-inĩ ya bũrũri nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio wa andũ kwenda gũcokanĩrĩra hamwe, kwenda gwĩkũria, na thirikari ya hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ ya Rais Kenyatta wa mbere nĩ yarĩ na bata mũno andũ mekũrie. Na rĩu nĩ kwarĩ na ũndũ wa andũ arĩa mambagia wĩra hĩndĩ ĩyo nĩ mekagĩrĩrwo ũndũ ũcio hinya magĩe na ũndũ ũcio wa gũcokanĩrĩra. Na rĩu nĩ kwarĩ na kambuni yetagwo East African Power and Lighting. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Jumuiya ya Afrika ya irathĩro, na hĩndĩ ĩyo aruti a wĩra a kambuni ĩyo nĩ matuire itua mambĩrĩrie thothaitĩ kũmateithia gwĩkũria kĩmbeca, na nĩguo yambĩrĩirio Stima Sacco mwaka ũcio wa 74. Na kĩrĩa ngenda mũndũ nĩgetha ũkorwo gĩtũtarĩ nĩgetha na mũndũ akorwo akĩnyita hihi thutha wa gũkorwo mũkĩambĩrĩria Sacco nĩgakorwo ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte, hihi mũkoragwo mũkĩrũmbũyania andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ya thitima kana ya thitima kana ya energy, kana hihi nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩetha andũ kuma kũndũ ngũrani ngũrani nĩgetha moke manyitanĩre gũtwarithia kĩoneki gĩkĩ? Kwa ihinda rĩraihu andũ arĩa tũngĩmeta customer aitũ maumaga wĩra-inĩ wa thitima, na no mĩaka ĩrĩga makĩria tũmĩtare ta mĩaka ta 10 ũguo nĩ twetĩkĩririe andũ angĩ ona matarĩ a thitima moke. Rĩu ũngĩrora andũ arĩa twĩnao thaa ici ta customers aitũ nĩ atukanu. Kwĩna andũ acio marutagĩra wĩra kambuni cia thitima, na twĩna andũ arĩa marutagĩra kambuni ingĩ ikonainie na icio, indo kambuni ta cia maguta ma tawa, na twĩna andũ ona matarĩ ona matarutaga wĩra kambuni-inĩ ikonainie na icio. Twĩna andũ marutagĩra wĩra thirikari, twĩna arimũ, twĩna andũ a biacara. Njuge atĩrĩ mũndũ wothe no oke thothaitĩ ĩno itũ ya Stima Sacco, na mũndũ wothe bata nĩ ũkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka ya 18 atĩ no ũingĩre tũmĩtaga gĩthũngũ contract, na no ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũrĩrutaga mbeca mweri o mweri cia gũkorwo nĩ ũrakĩiga kĩgĩna thothaitĩ-inĩ. Nĩ ngwenda mũthĩ twakorwo ngira mwĩrori tũkorwo tũkĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kuoya ngombo. Otatu nĩ atĩ ũhoro wa kuoya ngombo andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩwĩtigĩra, na hihi ũkona rĩngĩ ona andũ angĩ mekuo magakorwo makĩgerera maũndũ ngũrani. Reke twambie gũthomithia mũkenya ũtũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa weciria no woe rũni? Reke njuge rũni nĩ rwega na nĩ rũru kũringanaga na ũrĩa ũgwĩka naruo, na njuge atĩ ũkĩenda kuoya rũni kana ngombo nĩ wagĩrĩirwo wa mbere we mwenye wĩthukie ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩna ũhoti wa kũrĩha rũni rũu, ndĩna ũhoti wa gũkorwo nĩ ndĩrahota kũruta o mweri mbeca kiwango fulani iria irĩthiaga kũrĩha rũni rũu. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, no maka wĩthukie ũhoti waku wa kũrĩha mbeca icio. Ũndũ wa kerĩ nĩ kenjuge no mũhaka ũmenye ũrenda gwĩka atĩa na mbeca icio, tondũ kaingĩ andũ nĩ moyaga mbeca na magacitwara makahũthĩra ũru, na bata wa rũni nĩ gũthiĩ kũigithia kana njuge kuonjorithia mbeca icio nĩgetha cikũrehere faida. Rĩu ũngĩthiĩ ũhũthĩre mbeca icio ũru nĩ ũgũthiĩ hathara, na thothaitĩ kana bengi kũrĩa ngĩkorwo ũkombete no mũthia wa ũhoro no ĩgagwĩtia mbeca icio. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ ũmenye wĩna ũhoti wa kũrĩha, na kerĩ ũkũhũthĩra mbeca icio atĩa. Ningĩ nĩ ũbataraga atĩ wĩ kĩndũ ũngĩrũgamia kĩrũgamĩrĩre mbeca icio.
kaingĩ ta sacco kana bengi nĩtũbataraga kĩndũ gĩkũrũgamĩrĩra mbeca icio, either ĩkorwo nĩ kĩndũ kana hakorwo he mũndũ ũngĩrũgama akũrũgamĩrĩra uge mũndũ ũyũ nĩakarĩha mbeca ici. Nĩ wakorwo atũtarĩria na ngwenda kuoyerera kuma harĩa wakorwo ũgĩtigĩrĩra waiga atĩ nĩ kũrĩ marũni mega na nĩ kũrĩ marũni matarĩ mega. Reke twambe tũmenye marũni maya mega rĩ nĩ marĩkũ kamũira tũkĩte kwĩ marũni marĩa matarĩ mega. Reke njuge rũni rwega nĩ rũni ũrenda kũhũthĩra mbeca icio gwĩkũria. Ta rĩu ũngĩoya rũni ũthiũ wake, ingiuga rũu nĩ rũni rwega tondũ nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũraikara nyũmba ya gũkombora, rĩu ũraikara nyũmba yaku, o mũico wa mweri gũtirĩ mũndũ ũroka gũgwĩtia mbeca. Haya, ũngĩoya rũni ũthiĩ ũkaigithie handũ, tuge nĩ biacara, na nĩ biacara ũmĩũĩ wega, nĩ biacara ĩrakũra, ti biacara ũrona tengĩgũtwara hathara, ingiuga rũni rũu nĩ rwega. Koguo mũno gĩtũmi kĩa mbeca nĩkĩo tũngiuga kiugaga kana rũni rũu nĩ rwega kana nĩ rũri, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkombe mbeca icio. Nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ ikinya rĩu angĩ nĩ wakorwo ũkĩgweta hihi nĩ ũkorwo na marũni moru, marũni marĩa tũngĩkorwo tũgĩtara mwĩroreri akorwo akĩmenya hihi marũni maya ti mega, nĩ ta marũni marĩkũ hihi na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ndauge marũni maya ti mega. Tũtikũgweta rũni rwa mũndũ fulani kana kambuni fulani, no ũrĩa ingiuga nĩ atĩ o ũguo ndauga gĩtũmi, ta rĩu ũngĩoya mbeca ũkorwo ũrathiĩ kũgũra na kũhũthĩra mbeca icio, woye mbeca nyingĩ na wathiĩ kũhũthĩra mbeca ici na ũndũ ũtaragũkũria. Andũ nĩ moyaga rũni magathiĩ kũgũra kĩndũ nĩgetha wĩonanie. Ta rĩu andũ aya ethĩ nĩ nyonete gũkoretwo na ũndũ, tondũ ũrona mũndũ wa rika rĩaku nĩ agũra ngari ĩhana ũna na nĩ ũrenda ũgũre mũiganane. Rĩu ndingiuga nĩ rũni rwega tondũ no rũkorwo nĩ rũkĩrĩte ũhoti waku wa kũrĩha na nĩ rũgũkũiga handũ hatarĩ hega, rũgũtigĩra ona ũtarĩ na mbeca ona cia kũhũthĩra. Koguo rĩu ndingiuga nĩ rũni rwega. Ndiraiga kũgũra ngari nĩ ũru, no ndiraiga ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha rũni rũu kana woe rũni rũkĩrĩ ũhoti waku kũrĩha, nĩ ũgũkorwo ũtaikarĩte wega tondũ no ũkĩage gĩa kũrĩa nyũ mũciĩ. Rĩu rũtingĩkorwo nĩ rũni rwega. Nĩ kwĩna andũ aingĩ, kwĩna kaũndũ gakorwo gagĩthiũrũrũka ĩhĩ rũni mũndũ abatiĩ kuoya nĩ agũtahwo nĩ bengi, na andũ aingĩ mũno makorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ rũni ta icio. Hihi nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩeheria rĩngĩ guoya ũyũ ũkoragwo na Kenyans ũhoro wĩgiĩ kuoya rũni. Ũkona mũndũ no ahote kũrĩha no ndangĩhota kuoya. Hihi ona kĩũria kĩrĩa ingĩũria na njĩra nguhĩ, mũndũ nĩ abatiĩ gwĩtigĩra kuoya rũni? Ingiuga andũ matigetĩkĩre kuoya rũni tondũ ũngĩrora angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩyaka ũngiuga atĩ nĩ mbeca ũkũiga cikinye cio ũndũ ũrĩa ũrenda kũhingia, wahota gũtũra mũno. Koguo andũ matigetigĩre kuoya rũni. Ũndũ mũnene nĩ kũmenya wathiĩ gwĩka atĩa na mbeca icio, na wa mbere nĩ mbeca ũngĩhota kũrĩha, tondũ kaingĩ andũ nĩ moya mbeca o ũguo ngugĩte hau gabere, andũ moya mbeca cikĩrĩtie ũhoti wao kũrĩha. No ĩkorwo mbeca ici nĩ ũciĩkĩrĩire mathabu wega na ũkona nĩ mbeca ũkũhota kũrĩha na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũhingia naguo nĩ ũndũ ũgũgũkũria, ingiuga mũndũ ndagetigĩre rũni. Ici-inĩ ikuhĩ nĩ tuonete Akenya magĩkorwo magĩkomba mbeca kuma kũndũ ngũrani ngũrani, na ningĩ nĩ tuona nĩ kũrĩ bengi na nĩ kũrĩ sacco. Hihi mũndũ nĩ abatiĩ gũtua itua rĩa kũrĩa athiĩ kuoya rũni rĩ, hihi nĩ ĩkoragwo ĩkĩ-affect mũrĩhĩre wake, kana ndĩroria atĩrĩrĩ kũu ndĩroya rũni nĩ abatiĩ gũkorwo ngĩmenya kũrĩa hwana? Nĩ ũbatiĩ kũmenya kũrĩa ũrenda kuoya rũni. Ũndũ ũmwe ũhĩngĩcaga andũ na rũni nĩ ũkoya rũni na ũrĩa mwaiguithanĩria ũgacenjio hau thutha-inĩ. Na ta ithuĩ ta sacco nĩ tũgeragia mũno harĩa twaiguithanĩria tũtigũcenjia. Ũrĩa twaiguithanĩria ici nĩcio ũrarĩha mweri o mweri, tũtigũcenjia. Kaingĩ andũ nĩ mekoraga nĩ woire rũni rwarĩ rũthire na mĩaka ĩtano ĩgĩthira rũtirĩ rwarĩka kũrĩha na hagĩaga thĩna. Ingiuga mũndũ ũgĩthiĩ kuoya rũni, geria kũmenya kũrĩa ũrakomba rũni kana andũ aya nĩ macenjagia maũndũ marĩa mwaiguanĩra makoniĩ rũni rũu. Na ingiuga sacco tũgeragia mũno kwaga gũcenjia maũndũ marĩa twaiguithanĩria. Rũni rwaku ngo nĩ wa mĩaka ĩtano ĩkĩrĩka, ogo nĩ ũkoretwo ũkĩrĩha wega, nĩ rũkorwo rũrĩkĩte kũrĩha. Tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthomithia Kenya, nĩkĩo twĩyũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha kwĩna mũndũ watwĩrora na hingi ona ndarĩ akorwo akĩoya rũni. Hihi nĩkĩ gĩbataraga mũndũ akoragwo akĩrorwo ikĩro irĩkũ nĩgetha atuĩke atĩ nĩ ekũheo rũni? Maũndũ macio atĩ maya nĩ ndakorwo hingĩtie no heo rũni. Reke njuge kũringanaga na wĩra ũrĩa ũrutaga, nyambĩrĩre na kwaria ũhoro wa mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Mũndũ wandĩkĩtwo wĩra nĩ ngwarĩtie hau mbere ũhoro wa ũhoti wa kũrĩha. Ũhoti tũrora na kĩndũ twĩtaga payslip na gĩthũngũ. Payslip nĩ karatathi karĩa ũneagwo mũico wa mweri karauga ici nĩcio mbeca iria twakũrĩha kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩte mweri ũcio. Nĩ twendaga kuona payslip cia mĩeri ĩrĩ, rĩmwe na mĩeri ĩtatũ,
nigetha tuhote kuona mundu uyu ena uhoti wa kuriha mbeca ici. Twamenya mucara waku ni twitagia indo ingi ta riu nituge urenda kuoya roni rwa gwaka no twende kuona atiriri urathi gwaka ha wina micoro ya nyumba iyo wina mugunda wina taito ya mugunda ucio koguo nitugwitagia indo cironania uhoti waku wa kuoya roni ru na kana ogo nita gwaka ru kana wina handu ha gwaka ucio ni mundu wi tuge wi wira tungigarurukira mwena ungi mundu wi biashara muno mundu wi biashara mbeca ciake citiukaga cirumaniriire njuge koguo mweri ndungiuga ni cingira cigana ona riu ria twikaga turoraga kindu twitaga bank account account yaku ya bengi ri ingiragia mbeca cigana atia na tukarora kwa ihinda ta mieri 6 tukageria gwika ithabu ria tukauga atiriri o mweri ri mundu aingiragia mbeca cigana atia na mbeca icio nicio cituteithagia kumenya mbeca iria tungigukombithia ona kire kiu kingoda ukorwo hena ndungu tukorwo tukiikia irima-ini ri ho tutarakota tukorwo tukimenya ni ya muthemba uriku andu ra makorwo magicainanira maroni nio metagwo guarantors na wakora andu ingi muno na matikorwo makiyuria ciuria hihi ndacaina mundu roni gwacoka guthia atia reke tuthomithie Kenya tumere atiriri aiko ni gucainira mundu roni aheo roni ri ni ndita mucainaniri wa roni ri fati gukorwo ngirora maundu mariku nigetha ndikeikie mwaki-ini itekumenya kiu ni kiuria kiega oria tondu ucio ni thina tukoretwo naguo muno ta sako tondu sako ikiambiriria andu ingi ni macainanagira na ona gutiari undu ukite thutha mutheri wa ati no uigithie kindu gia kurugamirira mbeca icio riu andu ni macainanagira muno no ngiciria haria thina ukire ni gukorwo ni wacainira mundu na ndumui wega na ukagia mundu uyu ni wa mucainira na ugacoka ukamwaga ingiuga ungikorwo ni gucainira mundu roni ati ni ukumurugamirira ukorwo ni mundu uyu ni mundu uyu ati ona to kukorwo ni muruta wira nake nginya kuria ikaraga nigetha angikiura arege kuriha ni ukuhota kumenya kuria ukumurutia koguo fata munene muno ni kumenya ni mundu wa muthemba uriku ni mundu ungihokeka ati ni akahota kuriha mbeca ici ningiona iko ni mundu muwaine nake wega ri gungigia thina aremwo ni kuriha ri he kindu angiruta gingihota gucokia mbeca icio hageirwo ko ni mundu muwaine wega na umundu uyu maundu make wega Nijue akinyingi muno mugikuigire ati kamuingi koyaga ndiri na njira ya gucokorwo makinyitanira ni megukorwo makihota gwika maundu manene muno na akinyingi muno na mbeu njithi ni marakorwo makinyitana nigetha makorwo makiona njira iria mangihota gwiteithia nigetha mahote gwikuria na nijue wita mutaramu wigie maundu ma kimbeca ndungia gutara andu aya kaundu uria mangicokanirira na mahote gukorwo magiteithika meta ikundi njuge ni cia bata muno o uguo wauga hatari na andu gucokanirira ni hinya muno andu gwikuria na rikio ngugite ona ngiambiriria ona bururi uyu kiambiriria ni kwari no ndu ucio wa andu kwirwo macokanire hamwe niguo mahote kuhingia undu ingiuga andu mwagia na gikundi kiu ni gikwenda wa mbere kiambe kiandikithio na thirikari ministry ya social niguo kugie na undu ucio ati andu aya mangiharagana he mawatho marumagirirwo kumenya mundu agucokerio mbeca ciake atia na ruhindio mwacokanirira no muhote guthi gwithothaiti o iria yo kana teno itu ya Stima Sacco na no tuhote kumukombithia mbeca taru Stima Sacco ni tuli roni twitaga Fahari roni ru tukombithagia andu meciama na no ukombe nginya mbeca no mukombe mbeca nginya cia ta miaka 3 na mukirihe ukahora kuringana no hoti wanyu njoherera ciacio ni koragwo ciguru nigetha ati ona Kenya makorwo makimenya reke njuge ni tugeragia muno kuheana njoherera itari iguru tondu ni turakirora murimi munyinyi mundu utakire no hoti wa kuriha mbeca nyingi nigetha andu othe makihote gukorwo ni maingiritio undu-ini uyu wa gwikuria njuge ona andu a biashara ona mundu tumeta mama mboga acio othe no mahote kuoya roni ta ruru maingirite ikundi ni mahota kuoya maroni ta maya ndenda kuria kiuria ndio ni mundu etagwo John kwa mwena wa Bwera njuri atiriri ndoire roni thiini wa bengi rete gutinda ngigweta ritwa na ninemetwo kuriha hihi ungindara ate tondu ringi no nyende ringi guthama bengi iyo nigetha thie bengi ingi nigetha hote gukorwo ngikiria roni nda ndakoretwo ngioya reke njuge ndagakwe ngoro no tumuteithie ta thothaite ya Stima Sacco ni tuli roni twitaga vuka na githweri ni ta kuga guthama angiuka wauga ni wako
Mundu wa Embu na ndagũgĩteithĩka mũno tondũ nĩ tũrĩ rũhonge rwa Stima Sacco Embu. Orĩrĩrie nĩakuonio harĩa wabici itũ ĩrĩ Embu, na wakinya hau mere ũrenda kuoya rũni rũgwĩtwo VUCA, ũrenda gũthamia rũni rũu ũroete bengi-inĩ ũrũthamie rũke Sacco, na nĩ ũgũkĩonio ũrĩa hathiaga, na nĩ tũgũkũhotithia gũthamia rũni rũu ũremetwo kũrĩha, na tũkũhe rũni ũkũhota kũrĩha. Ũtuĩkaga kĩania mbũri-inĩ gĩũkaga na rĩngĩ ũtukũ no ũke kaũndũ rĩngĩ ũtabangĩte. Ndamenya rĩngĩ mũhũri biacara rĩngĩ no kĩndũ angĩenda gũkorwo akĩgũra na ihenya. Mũndũ ta ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo agĩteng'erera karũni nĩgetha ahote gũkorwo akĩhingia ibata rĩu arabatara. Njuge ũngĩkorwo he ũndũ wona, ũndũ ũrona nĩ gũgũkũria, ũndũ nĩ ũgũgũteithia, no woe rũni. Na ta rĩu Stima Sacco nĩ tũrĩ rũni twĩtaga emergency loan. Tuge nĩ ũrenda kũrĩha school fees, kana he handũ wona kaũndũ ũrenda kuonjorithia na ihenya, handũ wa gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio hĩtũke, no ũke ũkombe mbeca, emergency tũmĩheaga mĩeri 12, no ũke ũkombe mbeca na ũthiĩ ũhingie ũndũ ũcio, na harĩa mbeca ciaku kũringana na ũrĩa mbeca ciaku igũka, no ũhote kũrĩha rũni rũu, na kwa ihinda rĩa nginya mwaka ũmwe no ũkĩhote kũhingia maũndũ maku. Tũrete kũrĩkia tũtanarĩkia nĩ kwenda kũria kĩũria gĩkĩ na ihenya na second 30 ũhoro wĩgiĩ njoherera. Hihi niĩ mwoi wa rũni rĩ, thĩinĩ wa njoherera iria ndĩrakorwo ngĩya rũni rĩ, nĩkĩ batiĩ gũkorwo ngĩrora tondũ rĩngĩ mwena wona rĩngĩ ũrerwo reducing, rĩngĩ ũkerwo rĩngĩ annually, na ndũkũmenya nĩkĩ batiĩ gũkorwo ngĩrora ndĩ ta mwoi wa rũni. Wĩ mwoi wa rũni ndũgũbatara gwĩka mathabu maingĩ, geria kũmenya nĩ mbeca cigana ũrĩtinagio o mweri o mweri, na ũgũtinio kwa ihinda rĩigana atĩa. Tondũ mathabu mau no maritũhĩre andũ aingĩ, no mũndũ ũtathomeire mathabu. Bata mũnene nĩ kũmenya ũrabatara kũrĩha kiwango kĩigana kĩa mbeca o mweri o mweri. Hau wĩkĩte ũguo na wĩbangĩte, nĩ ũkũhota kũrĩha rũni rũu. Ciugo ciaku cia mũthia. Reke njuge nĩ twakena mũno na nĩ ũndũ wa Kameme TV, nĩ ũndũ wa mahinda mau twakorwo tũkĩaria. Njuge mathomo maya mũrathomithia nĩ mega, andũ nĩ mabatarĩte gũkũra. Ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũũgĩ. Andũ nĩ mabataire kũgĩa na ũũgĩ ũkoniĩ marũni nĩguo mahote gwĩkũria. Tugacokia ngatho, na nĩ ngwĩrĩrwo hau ũguo ngorwo ngĩgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kuoya kanya ga gũkorwo gĩtũra maũndũ macio me mothe. Nĩnjũĩ nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno na tũtikagwa irima-inĩ rĩngĩ nĩ tondũ nĩ twathoma. O toguo tokorwo tũgĩtarĩrio twerwo andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na nĩkĩo ithuĩ tũgũteithagĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa ũũgĩ ũrĩa werekereire, nĩgetha ũkĩgwa ndũkanaige ndwerirwo, ũgĩthiĩ irima-inĩ ndũkaige tũtiakwĩrĩte, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgĩa na ũũgĩ wa mwanya. Gĩtũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore ũũgĩ wa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Mũgĩkũyũ ũcio oigire atĩ ũndũ wothe ũrĩ na kĩambĩrĩria ndũgakĩrĩkĩrĩro, no mbere ya tũrĩkĩrĩirie rĩ, gũgũtigana uge wĩgagwo atĩrĩ, kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Angĩkorwo wanoya kĩndũ kĩa mũndũ na mũkĩrĩkania nĩ ũgacokia, no nginya ũgacokia tondũ nĩ wahũthĩrire na mũkĩiguithania nĩ ũgacokia. Angĩkorwo he handũ woire karũni, nĩgetha tondũ nĩ warĩire karũni kau ũguo kana ũgĩkahũthĩra, ũmenye cama waguo nĩ gũkorwo ũgĩcokia nginya mũico-inĩ ũgatigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩrĩha thirĩ ũcio, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe woigire kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha. Handũ-inĩ ha producer wa program ĩno ũgwĩtwo James Muchai, cameraman ũgwĩtwo Waru Terenari, twagũcokeria ngatho. No niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũrorĩma gũkumia.